Kuringana na ngwatanĩro ĩno ya NUTAC, rĩrĩa ũgũri wa makadamia werekeire kũhingũrwo, thoko ya makadamia matarĩ makonyore na makĩria bũrũri-inĩ wa China ĩthiĩte na mbere kwanduka, na ũguo hatirĩ bata wa kũhingĩrĩria thoko nene ũguo kũgerera watho wa section 43 wa makadamia ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhingĩrĩria wendia wa makadamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri. Johnson Kihara niwe mũikarĩri gĩtĩ wa NUTAC. Na 2023 uguo thani gwathire na rĩrĩa andũ ameitaga processors monire nĩ tuoyana na twanyitana na twaiguithania na minister ona omari ya pere kuthii kuheo marwa makwendia initial bũrũri wa China tondu tano ndiendekanaga America. Na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa Dithemba ya mwaka mũthiru nĩ kũiguithanĩirio ũgũri wa makadamia wa biohingo nĩguo kũgirĩrĩria ũgũri wa makadamia matarĩ makũrũ, ũndũ ũrĩa arĩmi na amemba ngwatanĩro-inĩ ĩno marauga ũkoretwo ũkĩagararwo nĩ amwe ya agũri ĩndĩ makaunĩrwo ritho. Kwĩna bara nene mũno Meru, thigari irateng'erania na andũ kunyita aggregators arĩa matarĩ a kĩama gitu tondu andũ acio maraheo mbeca ni factories bathi bakugure gadamia utuku gadamia radio tafadi na twina ruhonge rwa agriculture, twina minister, twina DG na twina agriculture food authority ambao ndio regulator. Uguo njira ruhonge rwa aba riu ni ruo rukomereire wira-ini waruo tondu handu wa kwamba guka kuri trade acio maragura mangiramba guthi factory-ini mamenye ni factory iko iragura umuthi uyu ngithii kwi sabuchivu kana kwi machiefs matiwe kana kwi watho wa kuhinga gadamia ungithi kwi security committee tono njaritie nao matiwe ungithi kwi DCC matiwe ungithi kwi village elders matiwe tondu watho ucio ri wahithukirio no kiandikwa na security ikiandikwo itiane kuruki kuma to the bottom na nginya aba ndi mandikirite marua akorwo ni magadamia ni mekugurwo ni magurwo ni andu othe na ithuĩ tũrĩ arĩmi twĩ tayari kwaria na andũ othe arĩa maragũra makadamia ona caitani oka atũhe mbei njega nĩ tũkwaria nake. Ngwatanĩro ĩno ĩkĩhoya gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri His Excellency William Ruto, ithuĩ no twende ũtũhe gĩikaro tũrĩ arĩmi na ahũri biashara makadamia na ndũkana tũtukanĩre na processors tũke tũkwĩre ũrĩa tũĩ. Ribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.